Gatha cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 30 mweri wa gatandatu o harĩa hothe ũngĩkorwo ũkinyitanira na ithuĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũtwĩhoka twĩtarĩria marĩa maregariũra mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ngĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inooro mĩaraho niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na ngũririkanie no ũkorwo ũgĩtwĩrora nginya harĩa YouTube waingĩra YouTube harĩa ha Inooro TV live na rĩu tũkĩanjĩrĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho mũmbunge wa Molo Kuria Kimani nĩ akomithĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanĩrio mũthenya wa gatatũ kiumia kĩhĩtũku na ĩrĩa yacũngĩrĩirie wanangi mũnene wa indo o hamwe na ikuũ Kuria akomithĩtie arũrũngani arĩa matharĩkĩire o hamwe na gũthũkangia wabici cia kanjũ taũni-inĩ ya Molo na oho magĩcoka gũcina ngari iria ciarĩ kuo hamwe nacio arĩ ngari cia kũngania gĩko o hamwe na ngari ya kũhoria mwaki augĩte nyanake iria ciatabanagia wanangu ũcio ciarĩhĩtwo nĩ ateti amwe a Molo kũrĩa ongerire atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ wanangi ta ũcio ũgetĩkĩrio kũhanĩka mwena ũcio wathirire andũ mao no gũrũki wao nĩ kĩa magũrũkĩtie mathira makĩanaka indo ciako magĩcina ngũkũ magĩtemanga ng'ombe cirũgamĩte magĩcinanga ngari na niĩ ngiuga hĩndĩ ĩyo ngiuga niĩ nĩ ndamuohera no mũkageria rĩngĩ tũtaonana tondũ tingĩĩtĩkĩra mũndũ gũthiĩ gũthũkangia indo cia ũrĩa ũngĩ mathiĩ borithi makĩgeria borithi magĩka atĩa rĩu mathire marakara mao gũcina ngari ya mwaki rĩu ciuga rĩrĩ onokorwo nĩ kiki kũrakarĩtie rĩ thaa ici kanitha tũngĩgĩa na mwaki ũmũthĩ tũtingĩgĩa na ngari ya kũhoria mwaki tondũ nĩ ĩracinirwo ngari ĩrarogota takataka gũkũ estate citũ ĩrathiĩ nayo ĩracinwo macoka mau makona gũtirĩ kĩndũ magĩatonora ngwĩciria mahenetie nĩ akũmarĩha mbeca icio ingĩ marĩkia akĩũra nĩguo marathire marĩa supermarket ya Capital marĩa supermarket ya Karĩu marĩa na nduka ingĩ no tũikara ũũ kweri tũra ritũ kweri no ũndũ ũyũ wa gũthũkangia indo cia andũ in the name of political protests in the name of democratic rights even the owners of those property have their rights and now they will come out to defend their rights twaririe ciana citũ na twĩtĩkanĩre twĩta andũ a Molo atĩ waganu ũcio ndũgacokerwo rĩngĩ thĩinĩ wa itũũra ritũ na tũgĩthiĩ na mbere mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ athĩtwo nĩ igoti auge kũrĩa mwandĩki wa nenda-inĩ Ndiangũ Ikinyagia ũrĩa ũtonekete kwa ihinda rĩa thikũ 10 arĩ mũcirithania Chacha Mwita athanĩte Ndiangũ arĩhwo mbere ya igoti kana mũnene wa borithi ataririe kũrĩa arĩ Mwita augĩte no nginyagia rũhonge rwa borithi rũrute ndũmĩrĩri ĩno ũgĩgakinya mũthenya wa rũciũ tarĩki 1 mweri wa 7 na tũgĩthiĩ na mbere na kuria thirikari na a Kenya kuhorohia ndũgamano iria ikoretwo kuo kumana na mĩrũrũngano nĩguo kũgĩe na rĩera rĩega rĩa wonjoria kanitha ugĩte kĩrĩa gĩa bata mũno mahinda-inĩ maya nĩ thayũ o hamwe na wagĩrĩru kũhunjio na njĩra ciothe makĩaria marĩ mwena wa Kĩamũtũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga atongoria a ndini nĩ makomithĩtie mĩario ya ica ikuhĩ ya minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ya gwatha maabithaa a borithi kũhũra mũingĩ rithathi Rĩrĩ gũkoretwo na ndũgamano nene gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z na thirikari ahunjia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mathing'ĩrĩirie bata wa gũkorwo na thayũ bũrũri-inĩ na njĩra ya thirikari gwĩtĩkĩra kwaria na mbeũ njĩthĩ makiaria mwena wa Kĩamũtũgũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ahunjia matongoretio nĩ Simon Kamau wa kanitha wa SIM maugĩte atĩ bũrũri ũrabatara thayũ. We are the custodian of peace. Koguo nĩ tũbatie kũ pronounce thayũ. Ũndũ wa mbere nĩ tũrona maũndũ marĩa marathiĩ bũrũri-inĩ na mbere igũrũ rĩa youth na thirikari na ti wega andũ gũtũra nditimũrano tondũ gũtirĩ mũndũ ũtena right ya gũkorwo bũrũri-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtena kĩboto ya gũkorwo Kenya. Kamau akiuga atĩ njũragano iria ikoretwo kuo nĩ iraguoyahia kuona atĩ mbeũ njĩthĩ nao marathira wona marathwo. Maugĩte atĩ minista wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen agĩrĩirwo kuunĩra kanua gake ithege kumana na mĩario yake ya kũria borithi kũrathaga mũingĩ. Ndabo ya thirikari itũ nĩtie gũtũma kũgĩe na mbara nĩ kamati mĩkoreo
na nigetha na kurira andu ma demonstrate gutigakorwo kwina andu mangi maroka kuleta wagani bwethira bukimenya kuromba ni kwa gitumi na kwaria uria bukwenda bwina thiri nikenda mauntu na jojomba gukara bwega. Kwa hivyo ririo kwithira ukinyangia ni mwananchi, ririo kuandamana ukethira ukinyangia urithira ukiaffect mwananchi mwenzako ni wo gutuma kethirwa akinyirika bukiuga ikabo tumbo kwenda mantu jagaruka bukethira bwituma mauntu jatuika wasi na jathuka nkuruki. Maugite ati bururi ni munene gukira mundu o wothe na koguo gutia watho ni undu uria wa bata makiria. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kiamũtũgũ Gĩcũgũ kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thegio Boni Wathuku ni riboti iyo. MCA wa Kwamũrwo mbunge-inĩ ya Nyandarua Beth Wahito Njoroge uria wakuire kiumia kihituku mutino-ini wa barabara agathikwo muthenya wa rucio itũra-ini ria Karua Gĩjabi-inĩ gĩcigo-inĩ kia ũmbunge gia Kinangofu. Gũkũ meharĩrĩria ma mathiko maya magithie na mbere muthenya wa ũmũthĩ. Simon Ngure no ina riboti ino makiria. Atongoria a ikero ngũrani o hamwe na mũingĩ makoretwo magĩkinyia mũciĩ kwa mũtigaire Wahito na kũheana ndũmĩrĩri ciao cia macakaya o hamwe na gũkinyia mũcango wao wa gũteithĩrĩria bamĩrĩ kũharĩria mathiko. Ũteithio wa mbeca baribari kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũgĩkinyĩrio bamĩrĩ nĩ mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ na mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku. Akorwo kwĩ mũndũ ũtete a friend nini tondu ona tugeka siasa ici irarĩ kuo gwĩciria tũtiatiganaga na Beth. Tũkoragwo nake almost every day na mwana wa Beth kũmĩrĩria kwĩrĩ atĩ Ngai nĩwe ũĩ ikinya rĩu rĩngĩ na nĩ arĩũĩ hatarĩ na mam. His Excellency the Deputy no atumanĩte na nikio tukire nigetha tunyitanire tukahurukia Beth handu hega. Wahito agwetetwo ta mũtongoria ũrarĩ mũteteri ihoto cia arĩa matarĩ hinya gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa egũtũra aririkanagwo namo. Tũgũcakaya mũno na tũiguĩrwo ndehe pole ciakwa cia mwanya kũrĩ the daughter na mũciari wĩyũmĩrĩrie mũno umenye Ngai nĩ arĩ na mweke ũngĩ waku wa gũtũra na kĩrĩa gĩothe ũrabatara gĩtirĩ na mũciari waku kĩna Ngai. Kĩrĩa kĩratũkenia nĩ ciana iria ahutirie nĩ mĩtũrĩre ĩrĩa ahutirie ĩyo nĩyo testimony ĩrĩa twĩ nayo. As a leader, I would also want to leave that legacy. Atongoria kuma mbunge ya Nyandarua magĩtongorio nĩ MCA wa Kwamũrwo ward-inĩ ya Olkalao Stephen Mũrĩithi ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mathiko makoretwo na cikaro o mũthenya nĩguo gũtigĩrĩra mĩbango ya mathiko ndĩnagĩa na mĩhĩnga o yothe. Tuonete Mheshimiwa Wahito nĩ arĩkĩtie gwĩthika muoyo tondu arata ake mokete na njĩra nene nigetha matuĩke a kũmumagaria. Muthenya wa ũmũthĩ Mheshimiwa Faith Wairimu wa Gĩtaũ nĩ arĩkia kũrũgamĩrĩra mũthamaki witũ President William Samoei Ruto na mũcumarĩ wake. Oho mũnini wa mũthamaki Professor Gĩthure Kindiki mũcumarĩ wake wakĩrĩkia gũkinya mũciĩ ũyũ kohe mũndũ wa bata twa lose nĩ Mheshimiwa Wahito tondu kĩndũ kĩa mbere Wahito ararĩ nakĩo ni gũcokanĩria ambunge othe a Nyandarua makorwo me kĩndũ kĩmwe. Mheshimiwa Wahito nĩ ũrarĩ great champion ya gũtigakorwo kwĩna mbara. Nĩ tũĩ mbunge icio cirarĩ hau kabere kũratũraga na mbara, no Mheshimiwa Wahito nĩ aramĩkaga sure nĩ aratũcokanĩrĩria nĩgetha tũkaria na mwario ũmwe hakaga ngũĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Kiama gĩa gũtetera arutani a natharĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo KUNOPET nĩgĩũkĩrĩire gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ kwaga kũhingia itua rĩa igoti rĩa kũrĩha arutani aya mĩcara kũringana na watho wa kanjũ ya ũrĩhi wa mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ bũrũri-inĩ nĩwe Samuel Opio. Maugĩte handũ ha thirikari ya kaunti kũrũmbũiya arutani aya macoketie cira ũyũ riko torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria.
Arimũ anathari kana ECD kaunti-inĩ ya Murang'a mathiĩte na mbere gũtetia gavana Irũngũ Kang'ata na thirikari ya kaunti nĩ kwaga kũmarĩhaga ta aruti arĩa angĩ a wĩra thirikari, ona thengia wao gũtũra marutaga wĩra mũritũ wa kũhe ciana mũthingi mũrũmu wa mathomo. Twenda gũkũria atĩrĩrĩ gavana, mwarimũ wa ECD Murang'a rĩ akerũgamia rĩ ta mwarimu wa ECD Murang'a rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũriganĩrwo nĩwe? Nĩ twagũsapotire nginya hau tũkinyĩte, no tũrauga atĩrĩrĩ mwarimu wa ECD Murang'a aheo haki ĩrĩa yake nigetha tũhote kũingĩra kĩrathi tũgathomithia ciana tũrĩ sober minded. No twaririkana tũraheo ngiri icio tũheaga 17 rĩmwe gaikara thĩ ũkaremwo nĩ gũthomithia. Matongoretio nĩ James Mwangi, mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩrĩa kĩmatetagĩra kaunti-inĩ ya Murang'a, maugĩte thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩgĩaka irathi cia natharĩ no ĩkariganĩrwo nĩ arutani. Ũgĩkorwo ũkũririkana mwarimũ ũrĩa nĩwe the main nĩwe ũroretwo harĩa nĩgetha amold mwana ũyũ, then ũhana mũndũ ũcio athambagia gĩkombe na nja agatiga thĩinĩ kĩna gĩko. Kũringana na Samuel Opio ũrĩa nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa gũtetera arutani a bũrũri-inĩ, handũ ha thirikari ya kaunti ya Murang'a kũrĩha arutani ayo ta ũrĩa igoti rĩrĩga gũtua, mahũthĩrĩte mbeca gũcokia cira riko. We are not going to plead because the salaries to be paid to public officers are advised by SRC, which as advisory is with the county government. But you have opted to play cat and mouse game with what is very basic, the fundamental rights of the ECD teachers. We shall not allow that to continue. Gũkĩrĩ ũguo arutani aya harĩa matanyihĩire 900 kaunti-inĩ yothe marutĩte mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ angĩkorwo Kang'ata ndekũhingia wendi wao. Na nĩkĩo tũroka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Your Excellency the Governor, ciaigana nĩ ciaigana, waita ngima tũite gĩtoero. Tũcoka tũkũririkania atĩrĩrĩ Governor, mũndũ ũrarĩa na gĩciko ndamenyaga mũndũ ũrarĩa na moko ni arahia. Nĩguo teachers. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you Victor Kĩnuthia nĩ riboti ĩyo. Tukiuma Murang'a tũrore kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa arũmĩrĩri a kanitha wa AIC taũni-inĩ ya Narok marathomeire nja wa kĩhingo gĩa kanitha ũcio thutha wa gũkora kĩhingĩtwo na gũgacenjio kuburi kuona kanitha ũcio nĩ ũkoretwo na ngucanio kuma mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku thutha wa bishofu mwerũ kũrehwo. Arũmĩrĩri a kanitha wa AIC taũni-inĩ ya Narok maugĩte nĩ thoni nene kanitha kũhingwo, makiuga o megũthiĩ na mbere gũthomera nja nginya rĩrĩa thĩna ũyũ ũgathira ũrĩa wanjĩrĩirie Dithemba 1 mwaka mũhĩtũku. Sisi tutaendelea hapo tuko, hatuondoki na hatutaondoka, tutaishi hapo, tutaweka Sunday school yetu hapo na tutaleta sadaka zetu hapo, kazi ya Mungu iendelee. Sioni ulo yote tunavunja tukiwa hapa. We will wait for, hata kama hiyo sababu tunasikia hiyo order tumepewa mpaka September, tutaongoja hiyo September. Hatutakufa moyo, lakini tunaendelea kuomba hapa because the main reason tuka hapa ni juu ya kuabudu Mungu. Thina ũyũ ũkoretwo kanitha-inĩ ũyũ kuma Bishop mwerũ oke mĩeri 7 mĩhĩtũku kũrĩa gwatumũkire ngarari cia kũrĩa mũthikabu ũyũ abatie gũikara, na oho gũkĩrĩkana okire na gũtabania mogarũrũku ma ũtongoria wa kanitha ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtakenetie arũmĩrĩri. Nĩ mahoete mũtongoria wa kanitha wa AIC bũrũri-inĩ oke atuithanie thina ũyũ nĩgetha kanitha ũhingũrwo. Hii jambo limechukua muda mrefu sana tangu last year December. Ningeomba presiding bishop atume watu wake wakuje wajaribu kutatua hii maneno juu ni jambo kidogo. Kanitha wa AIC maugĩte nĩ ũrĩ mĩtaratara yaguo na matigwĩtĩkĩra kanitha wao thũkio nĩ ũndũ wa ng'aragu ya andũ kwĩyenda. Rĩu arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩ hĩndĩ marauma harĩa megwĩkagĩra igongona kuona makorire kanitha yao ĩhinge, na rĩu maugĩte megũthiĩ na mbere gũthomera haha nginya rĩrĩa kanitha yao ĩkahingũrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua.
Thenge wa Nyoike wa Mbugua nĩ riboti ĩyo. Ikundi iria iramataga andũ akũrũ matũũra-inĩ nĩ ciendekithĩtie mbunge ya bũrũri gũthugunda watho wa kũramata andũ arĩa akũrũ nĩguo makahota kwamũkĩra motungata ngũrani metekũrĩhio, na oho nĩguo thirikari ĩkahota gũtungatĩra andũ akũrũ kĩwatho. Akũrũ aya marauga mbeca iria magĩrĩirwo nĩ gũtũmĩrwo o mweri itiganaga mabataro mao na nĩ ciagĩrĩirwo kuongererwo. Charles Gĩkunga Kariuki nĩ na riboti ĩno makĩria. Ikundi iria ciramataga na kũrũmbũiya andũ arĩa akũrũ matũũra-inĩ nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ mbunge ya bũrũri gũthugunda mawatho ma gũthaitĩra akũrũ. Acio matarĩ na mũndũ wa kũmanyitĩrĩra kana kũmateithia rĩ, makona magateithĩka, magatiga kũgĩa na ngoro gũthĩna, tondũ rĩrĩa ũtarĩ na hinya na rĩrĩa ũtarĩ na ũhoti mũndũ nĩ athĩnaga ngoro, na nĩkĩo marakua na ihenya nĩ ũndũ wa kwaga ũhoti na kwaga hinya. No twende kũgĩa na watho ũcio tondũ aciari atu manyitĩte ũũ nĩ ngũrũndi twĩnyitĩire, na wĩnyitĩire ngũrũndi ndũngĩende thenge. Koguo watho ũcio ũngĩhĩtũkio ona ithuĩ twĩ ciana ciao no tũkene. Makĩaria itũũra-inĩ rĩa Ondire Kikuyu kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe ĩcokereirie akũrũ a itũũra rĩrĩ na arĩa marĩ a gĩkundi kĩrĩa kĩanjĩrĩirie gũikara Ondire thutha wa mũthũngũ gũthama, monanĩtie na ciĩko ũrĩa andũ akũrũ mabatiĩ gũtungatwo. Amaitũ aya na baba magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao na mathĩna marĩa mageragĩra rĩrĩa marĩkia kũrera na gũtigwo gũikara mũciĩ. Rĩoimire tondũ aciari aingĩ nĩ maremereirwo mĩciĩ-inĩ, mationanaga tondũ na kanitha-inĩ matihotaga gũthiĩ. Koguo nĩkĩo tweciririe tũmaheage one central place magoka makarĩanĩra. Rĩu ithuĩ andũ akũrũ tũkwenda ũrĩkũ? Tũkwenda thayũ, tũkwenda thayũ. Wĩ mũrwaru ũthiĩ thibitarĩ ũgĩe na mbirũ nene nĩ tũmarutagĩra mbeca. Ũngĩgĩa na mathiko ũkorwo na mbirũ nene ya thibitarĩ nĩ tũhothanagia mbeca nĩgetha ũhote kuma thibitarĩ. Twĩyũndire na rũmwe. Marenda mũbango wa kũmatũmĩra mbeca o mweri ũcenjio na mbeca ici ciongererwo. Ciakũrũ ihiũhagia itigae gũcererwo tondũ iracererwo mũno, na andũ nĩ arwaru nĩ marenda gũthiĩ thibitarĩ, nĩ marenda kũrĩa, nĩ marenda ndawa, nĩ mahiũhirio mbeca icio ciakũrũ. Ũtungata wa thirikari rĩ, tũheagwo mbeca icio wega na tũheagwo thibitarĩ na tũroragwo andũ akũrũ. Na andũ akũrũ rĩ nĩ tũraingĩrĩrwo mũno nĩ andũ aya nyinyi, tũkonwo ta tũtarĩ bata, tũgaikara tũkĩroragwo tondũ tũtirĩ ene. Na imwe nĩ itiganĩirie akũrũ na mbeca ici rĩ cio nĩ iracererwo mũno, mbeca cia akũrũ na ikanyiha. Nĩ mbeca nyinyi itingĩigana ndawa, rĩngĩ nĩ pressure, mũndũ ũkinyaga magũrũ, maũndũ maingĩ mũno maingĩ mũno matuongerere mbeca ingĩ. Oho makĩendekithia thirikari kũgathĩka mũbango wa ũrĩa aya akũrũ mangĩheagwo motungata matekũrĩhio. Andũ akũrũ mahĩtũkia mĩaka ĩyo 70 nĩ magateithio mateithio manyu nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ondire Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengio Gĩkunga nĩ riboti ĩyo. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ gĩtabanĩtie monanio ma ũrĩmi mwena wa Kĩrwara, na torĩa mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira aratarĩria, arĩmi nĩ mathomete ciĩgiĩ ũrĩmi wa kĩmerera, gũthondeka bataraitha o hamwe na ndawa cia kĩmerera cia kũhuhĩrĩria. Mwena wa Kĩrwara Gatanga nĩkuo monanio maya ma ũrĩmi matabanĩtio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Youth Action for Rural Development kana YAD. Haha arĩmi makiuma gũkuhĩ na kũraya gũthoma hamwe na mangĩ kũgitĩra tĩri kũrũra, ũthondeki wa bataraitha na ndawa cia kũhuhĩrĩria na njĩra ya kĩmerera gatagatĩ ka mangĩ. Ũndũ ũmwe tũreka mũnene nĩ kũgeria kũrehe andũ ethĩ ũrĩmi-inĩ, na to ũrĩmi-inĩ kũrora njĩra ingĩ ciumaga na ũrĩmi-inĩ iria twĩtaga the value chains ciĩgiĩ ũrĩmi.
tondu to kurima tu nigetha ona andu ethi mone bata wa gutuika ni arimi na magota kuona uboco wao kuma urimi-ini. Riu indo ici ri ni twendaga cikorwo ciri na value ni tucirugaga ciri keki ta marigo ni tumarugaga tukamatherũkia twamatherũkia tugacoka tukamakima tugacoka tukaniaria marigo mau tukamarigitha tukaongerera kamutu kanini tukaruga keki. Nĩ mĩhang'o ho ĩhũrĩtwo njeki nĩ maabitha thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a. Kaunti ya Murang'a nĩ yathondekire watho na mĩtaratara iria twĩtaga policy ya kuga atĩ nĩ kũnyitĩrĩra ũrĩmi wa kĩmerera tondũ twĩna thĩna wa tĩri witũ. Twaiga tĩri witũ nĩ mũrũrũ, koguo na mbeca iria tũrahũthĩra kwa fertilizer gwĩkĩra tĩri-inĩ citirahũthĩka kuongerera maciaro maitũ. Ũrĩmi wa kĩmerera ũgwetetwo ta gĩtugĩ kĩa bata harĩ kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ kumana na kũnyihia ũgwati wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru. Oho no ũteithagia kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Tũngĩcokera kũringana na ndathoma kũndũ gũkũ rĩ, tũngĩcokera ũrĩmi ũcio wa kĩmerera nĩ nguona mĩrimũ nĩ gũtũthira, mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya arthritis, mĩrimũ ĩyo yothe ĩtagwatanagio ĩrehagwo nĩ mairio marĩa tũrĩaga. Mathomo maya kũrĩ arĩmi ũrĩa mangĩhota gwĩthondekera bataraitha na njĩra ya kĩmerera merĩgĩrĩirwo gũthiĩ hanene harĩ kũnyihia mahũthĩro ma mbeca na ningĩ oho kũgacĩrithia ũrĩmi wĩna ũguni kwĩ mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga Kĩrwara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thengiũ Wachira nĩ riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩa mwĩroreri tũkwamba kũmũka o hanini tu nĩ tũracokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inooro mĩaraho. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro. Arutwo arĩa makoretwo magĩthiĩ rũgendo rwa makĩria ma kilomita 5 gũthondeka thukuru wa mũthingi wa Koinange mwena wa Gĩthabai Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua maroretwo kũhumũrwo thabarĩ ĩyo ndaya. Nĩ thutha wa mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF gũkinyanĩria ũgũri wa mũgũnda wa ĩka 2 ũrĩa ũgwakwo thukuru mwerũ wa mũthingi. Simon Ngure nĩ na riboti ĩno. Rĩu haha hena title neraumire muthenya wa ira. This is a very new title. Waki wa thukuru mwerũ wa mũthingi wa Mĩcinda mwena wa Gĩthabai Kinangofu ũtanyĩtwo kwanjĩrĩria ica ikuhĩ thutha wa mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku kũneana title deed ya mũgũnda ũrĩa magũrĩte na kĩgĩna kĩa NGCDF kũrĩ bodi ya thukuru ũcio. Rĩu mũndũ ũyũ wa mwathani ona akĩmenya ena thĩna njũrũgia mũgũnda wa Mĩcinda tũragũra rĩ, ngamwĩra rĩu thiĩ through the process, warĩka mbeca ciaguo nĩ njige na nĩ ciharĩrĩirie. Rĩu haha hena title neraumire muthenya wa ira. This is a very new title. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo kũhũthĩria arutwo thabarĩ ya kilomita 5 iria marathiaga gũthomera thukuru-inĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ wa Koinange. Na nĩ tũkenete mũno mũthenya ũcio wa ũmũthĩ tondũ wa mheshimiwa witũ Kwenya kũrehe title ya mũgũnda wa Mĩcinda ũrĩa arĩkĩtie gũtũgũrĩra, na ũndũ ũcio nĩ tũkenetie mũno nĩ tondũ nĩ atũmĩte itũra ritũ rĩthiĩ na mbere tondũ ciana icio cia gũkũ Mĩcinda nĩ ikoretwo igĩthiĩ karũgendo karaihu gũka na gũcoka nĩ kĩndũ kilomita kuma 5 ũguo au ũguo, na nĩ wĩra mũritũ mũno nĩ tondũ ciana icio rĩngĩ ona rĩrĩa cirakinya kũrĩa cukuru nĩ ikoragwo ihũtĩte. Na ithuĩ twĩ ta andũ a Mĩcinda nĩ tondũ nĩ tũrĩte thĩna mũnene mũno kuma mwaka wa 1971 tũtũrĩte twĩrirĩirie kuma aciari aitũ hĩndĩ ĩrĩa mokĩte gũkũ mĩaka ĩrĩa ya tene matũrĩte mang'ang'anĩte cukuru ũyũ wa Mĩcinda na arĩ kũgĩa na cukuru ũngĩthomerwo nĩ ciana. Aciari maugĩte arutwo marakinyaga mũciĩ marĩ na mĩnoga na ũguo tabarĩra ĩyo nĩ ihũmũka inene kũrĩ o. Nĩageretie mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũthondeka thĩinĩ wa macukuru na nĩ okaga mũno wa gũkĩria itũra rĩrĩ rĩa Mĩcinda. Nĩ tũkenete ithuĩ ta aciari a Mĩcinda nĩ tondũ wa ũrĩa twarathimwo na kĩheo gĩa cukuru, ciana citũ nĩ igũthomera kuo. Niĩ ndĩ cũcũ wa ciana icio nĩ tondũ ciana ciakwa ndathomithĩirie haha na rĩu tũcũcũ twakwa nĩ tuona ha gũthomera. Mũmbunge Kwenya Thuku nĩ eranĩire gũthingata kamĩtĩ ya kwandĩka arutani gũkũ bũrũri-inĩ TSC
gũtũma arutani thukuru-inĩ ũcio wona wanjĩrĩria, aciari makiuga ona tabarĩra cia ũtambia wa maĩ na thitima iria ciambĩkĩtwo mwena ũcio nĩ cirehete ũguni mũnene. Niĩ ngwenda ũtũteithĩrĩrie to cukuru nĩ atuĩka registered ko tuona arimũ a RTSC you initiate niĩ nĩ ngũtindĩkana kũrĩa rũgongo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na kumana na mũbango wa thirikari wa kũnyitithania ciana iria irĩ mĩciĩ-inĩ ya ciana cia ndigwa na famĩlĩ ciao gũkinya mwaka wa 2032, rĩu arũgamĩrĩri a mĩciĩ ya ciana maugĩte nĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ moritũ kĩhĩri ma kũgeria kũhũndũra ciana ici na mũciĩ, makiuga amwe arĩa macikuhĩrĩirie matiraciũkia ũndũ ũrĩa waya gũtũngia mũbango ũcio igũtha. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi niwe ũrĩ na riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Makĩria hĩndĩ ya gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kũgena mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa wa El Shaddai mwena wa Gĩthũrai gĩa Fortify, Irene Kaboi ahithũrĩtie atĩ nĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ moritũ ma kũnyitithania ciana iria makoragwo nacio mĩciĩ-inĩ ĩno, na endwa ao ta ũrĩa thirikari ĩmathĩrĩirie akiuga atĩ ciana imwe nĩ ciregete kũiyũkio nĩ andũ ao. Serikali inatuhimiza tupeleke hao watoto kwao, na tumepeleka wengi, sababu mbeleni nilikuwa na watoto kama 70 na hata sasa kunao tunajaribu kupeleka mahali pale, lakini unakuta kuna uzito katikati ya mtoto na katikati ya mzazi, katikati ya mtoto na katikati ya wale watu tunapelekea hao watoto, sababu wengi wao sio wazazi tunawapelekea. Ruth Muthoni mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ akiuga atĩ mĩciĩ ĩno nĩ ikoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ ciana ici. Twĩna ciana nyingĩ mũno gũkũ gwitũ, especially cia aciari arĩa matarehota mena macira, na nginya kwanza macira ma ciana ma defilement ma rape marorwo mũno, tondũ ciana icio aciari moyo matwarwo na kũu magĩcoka ciana ici timenyaga kana mũciari nĩ reformed kana hana atĩa. Amemba a gĩkundi kĩa Alekas kĩrĩa gĩceraga mĩciĩ-inĩ ya ciana ici makiuga atĩ ona mbara cia kĩmũciĩ nĩ cikoretwo cigĩtũngia ciana ruo na imwe ciacio gwĩkora mĩciĩ-inĩ ta ĩno. Ũguo ciana nĩ iragerera mathĩna maingĩ mũno, na makĩria mũno ndĩrona karĩ Nairobi ciana ici iragerera mathĩna marĩa maingĩ mũno, tondũ gũkũ nĩkuo mũgũnda ũrĩa ũtahandagwo, gũkũ kĩrĩa kĩgethagwo tu no biacara na mbeca, na biacara nĩ irathiĩ ũguo ikagwa. Toguo akora mũndũ mũciari ũrarĩ na hinya wa kũrera ciana nĩ akinyĩrĩra handũ nĩ aremwo nĩ kũrera ciana. Tũrokire gũkũ rũcinĩ rwa tene mũno kũharĩrĩria ciana ici kĩndũ cingĩrĩa, kũmarugĩra, kũrĩ maramathondeka njuĩrĩ, kũrĩ maramateithĩrĩria arĩa maracabu arĩa ciana icio kĩrĩa mangĩrĩa. Gũkĩrĩ ũguo rĩu maroria thirikari ĩkorwo ĩkĩgathĩka mawatho marũrũ ma kũng'ethanĩra na aciari arĩa maregenyũka ũreri-inĩ wa ciana, makiuga atĩ ikinya rĩa thirikari rĩa kũhinga mĩciĩ ĩno rĩa gũtũma kũgĩe na ciana nyingĩ makĩria mataũni-inĩ. Tũrie thirikari ĩgerie kũnyitanyitia watho nĩ tondũ wa nginya aciari arĩa maratiganĩria ciana, tondũ ũngĩrora rĩngĩ ũthiaga kũndũ na Nairobi Thika ũgakora ciana nyingĩ mũno ciĩ kũu ma street-inĩ, na ciana icio ciĩna aciari ao. Ũguo ũngĩkorwo we wĩ hau atĩ nĩ ũrekereirie mwana, nĩ ngũria thirikari ĩgerie gũkundĩka kana ĩgerie kuongerera watho mũnene ĩgũtũma mũciari ndakakorwo ena ũigĩrĩrĩki wa kũrekereria mwana. Ngiribotera Inooro TV kuma Gĩthũrai gĩa Fortify, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengio Werũ wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Na itemi-inĩ rĩa kũhonokia biacara cia arĩa marĩ ũthondeki-inĩ wa irio cia mahiũ, thirikari nĩ thingatĩtwo kũnina magoti marĩa mathiĩte na mbere kuongererwo sekta-inĩ ĩyo, arĩmi makĩhũndũkĩra irio cia mahiũ cia kĩmerera nĩguo gwĩthema na ngarama ya igũrũ. Nĩ ihoya rĩrĩa rĩikĩtio hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi wa ng'ombe cia iria mwena wa Narumoro, Kieni, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa arĩmi makaĩte gũkundĩra kwa maciaro ma irio ona thengia wao kwarũrũkĩra thara na nyeki gũthinga ithenya rĩa irio icio. Kamau wa Mwangi nĩ na riboti ĩno makĩria. Kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa thogora wa indo iria ibataranagia ũthondeki-inĩ wa irio cia ng'ombe thĩinĩ wa mĩaka 5 mĩhĩtũku, arĩa marĩ biacara-inĩ ĩno rĩu nĩ marutĩte mũkana wa biacara ciao kũhuka, nĩ mateta mao megiĩ mathogora macio gũkorwo mategũthikĩrĩrio. Ndeto ĩno yumbũkĩte hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi wa iria kĩharo-inĩ kĩa Narumoro gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa kumbũkĩte atĩ arĩmi nĩ maranyihia ũhũthĩri wa irio ici. Andũ aingĩ nĩ kũhinga marahinga biacara, tondũ rĩrĩa twathiĩ kũgũra indo cia product cia gũthondeka irio, ta rĩu niĩ ndiraga na irio cia ng'ombe, cia ngũkũ,
na arimi ni marateta muno tondu bei iria twathie kugura product nacio tuka kwenderia arimi ni cirare makwendeka uria wi iguru thaici uretwo Australian Red Napier wina protein ya 19 to 24% crude protein ici iteithagiriria na kuongerera iria na akone ng'ombe cia nyama cigakorwo ci noru undu cigukorwo na nyama wega. Ni ikinya magwetete gukorwo ri mahutĩtie na rikahutia arimi kuona rita cia iria iria irakamagwo miaka-ini ya hau kabere ni icokete na thi. Magoti maya turekirirwo ma irio cia mahiũ ni turaigua tukihoteka muno tondu arimi aingi ni marakweherera ni mareherera uhuthiri wa irio magathie tumaduni na migunda ni nyihire kana kuthi magaria ng'ombe na tutitekeretie mũndũ magaria ng'ombe tondu gute hinya wa ng'ombe na gute iria ria ng'ombe. Arimi aria marekinyitie monanio-ini maya ni matũgĩrĩtie gĩthomo gĩkĩ. Ni ndathoma ũhoro wa kuhanda thara, ndathoma ũhoro wa kuhandĩra ng'ombe nginya mĩrenge, ndathoma ũhoro wa kuhanda kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrĩo, ni ndathoma maundu maingi twamenyera tũngĩhota kũ-maintain ng'ombe citũ nigetha twĩteithie. Ithuĩ no twende mũno mũno gĩthomo ta gĩkĩ gĩũkaga gũkũ itũũra-inĩ tũthomage tondũ tũtirĩ tuona ta gĩkĩ kĩngĩ gĩtũkuĩrĩte tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩa mbere gũka hakuhĩ mũno na ithuĩ na nĩkĩo tũkĩte. Kwĩna mawatho marekĩrwo nĩ thirikari mamwe nĩ tũramona me thĩinĩ wa finance bills tũkamoria mũkonside mũrĩmi na mũno mũno kĩndũ gĩothe kĩroka kũhinyĩrĩria kana gwĩkĩra tax he mũrĩmi tũngĩenda kĩhũrano nakĩo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma na Rumoro Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Thegio Kamau wa Mwangi nĩ riboti ĩyo na ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũkinyĩria mũingĩ maĩ matheru. Thukuru wa mũthingi wa Kĩhũa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ ũgunĩkĩte na tabarĩra ya kwenjerwo maĩ ma ndobori o hamwe na cioro cia kĩrĩu kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩa Scan Water kuma Norway ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Tabarĩra ĩno ya maĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithia mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie thukuru ũyũ arĩ njĩra ya kũmanyihiria gĩtangĩko gĩa gwetha maĩ matheru. Ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Thukuru ũyũ wa mũthingi wa Kĩhuha ũrĩa ũrĩ wodi-inĩ ya Shamata nĩ ũhumbĩtwo riri mwerũ thutha wa kwenjerwo maĩ ma ndobori na tabarĩra ya cioro cia kĩrĩu kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩa kuma bũrũri wa Norway gĩkĩnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Project ĩno wa mbere nĩ tũkwamba kũgĩa na maĩ matheru, maĩ safe, tondu kwina mashini irahuthika haha yumite kuma Norway, mashini ya kisasa iria rithambagia maĩ macio ikeru na maĩ matari naki na germs kana any bacteria, koguo ni maĩ very safe. Each day thousands of children suffer from diseases like diarrhea and cholera, not because they lack intelligence or ambition, but simply because they cannot access clean drinking water or a safe place to relieve themselves. And this reality is unacceptable. Ĩno nĩ tabarĩra ĩgũkorwo ĩkĩguna ona mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie thukuru ũyũ amu nĩ mekũnyihirio gĩtangĩko kĩrĩa makoragwo nakĩo gĩa gwetha maĩ matheru. I've seen the children go to the seasonal river and fetch water that is not clean and drink it. And today I must say that I'm a proud project manager because we have a transformative action that we put here, and I'm happy to see the children of Kĩhuha Comprehensive School holding water bottles. Uhoro wa sanitation ni uhoro wa wina kiria muno ukwenda kujitwo na hinya muno na nikio uragathiririo ni project ino ya Scan Water ino funded Scan Water sanitation uhoro wa cioro ithuĩ twatumagira tuhoro twari haria very hygienic na rĩu ciana cianyu nĩ igũkorwo ikĩthema mĩrimũ mĩingĩ nĩ ũhoro wa kũgĩa na sanitation yagĩrĩire. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Peter Wachira marĩ na CC wa maĩ thirikari-inĩ ya Nyandarua Wachira wa Mũgo nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ici makiuga ciũkĩte kũguna. Ngiriboti Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.
Thegio Peter Mwangi ni ripoti hiyo. Na turaisho shige utabia wa mai thirikari kuitukira ruhonge rwa National Irrigation Board ni rwambiririe tafaria ya urimi wa mai ya makiria ma muigana wa shiringi bilioni 1 mwena wa Maragwa Ridge County ni ya Murang'a kuria ni kumwe gwa kuria kugumirwo ni riua rinene na njira nene. Akiheana miferethi ya itena ria mbere ria tafaria yo, mubunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua augite ni kiriko kiria President William Ruto eraniriria erega mwena ucio. Joseph Wachira nena ripoti ino. Mutabaruko wa matura karudo ma Maragwa Ridge County ya Murang'a ni kumwe kwaraga na njira nene na aikari magatangika ni urimi kuona rũĩ rwa Maragwa niruo mangirima naruo indi rũrĩte na iraya kuma migunda mingi mwena uyu. Aikari guku Maragwa Ridge matoire makaire thirikari mateithĩrĩrie na maĩ ma kũrĩma, na rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri eriga mwena ũcio akimerĩra miberethi ya kwambĩrĩria tabarĩra ĩno, na rĩu miberethi ĩyo ikinyĩtio guku nĩ mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua. President ni ahingia kĩrĩko gĩake gĩa kũrehe miberethi ĩno ĩrĩa ĩhũthĩrĩte milioni 5, na no nyende kuga no kamweke kega ga kuĩra andũ a Maragwa Ridge tondu phase 1 ndirahota gukinyaniria kuria guothe gwatanyitwo. Ni turi na second phase iria turekirire thiini wa budget ino, na kwoguo area iria citekuhutio na itakinyiritwo ni ndera andu aitu metikire kugia na wetereri, na ni ndirona no hari kinya tuthie phase 3 nigetha mai maya maime kuria Kabiti mahote gukinya kuria Kitune. Mieri 3 igiuka tuko tucenjetie Maragwa Ridge na itura ria Murang'a ugatuika kundu kungiuma irio cingihonia kaunti ya Murang'a na matura mangi. Riu tungiona mai ni tukuhota nginya gwikira ciringi muhuko witu. Tungiona mundu wa gutuhurira theru he theru ituthumburaga muno mwena uyu wa Maragwa kuria ruini ona umuthi kuria andu matanoka ni tondu wa guikaria irio citu. Kwoguo tungiona andu mangituingatira theru icio no tukene muno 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 thiini wa Maragwa Ridge. Asante sana. Munini wa County Commissioner thiini wa division ya Maragwa Joshua Okelo akiuga riu atiri na gitumi kiiganu kia andu ethi kwĩingĩrania na maramari, akimoria macoke migunda-ini marime irio cia kuria na cia kwendia. Haha akigweta tabarĩra ĩno ta njĩra njega ya kũnina maramari. Now that we have adequate food supply around courtesy of this irrigation project, we expect the youth around, we expect our mamas basically to get engaged full time, and everybody else. Girifotera Inoro TV kuma Maragwa Ridge muhuro wa kaunti ya Murang'a, jitagwo Joseph Wachira. Thegia Joseph Wachira ni ripoti hiyo. Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩtwo kũmuka o hanini nĩ tũracokereria tũmũrĩke kũrĩa iharo-inĩ kũhuana atĩa. Nitwacokereria tumurike kuria iharo-ini kuria timu ya Murang'a Seal ni rarikirie mbĩtĩka cia gikombe kia FKF iri namba 3 thutha wa kũgĩa ũhotani wa bao 1-0 igĩthaka na Mara Sugar ira hwaĩ-inĩ harĩ ngucanio ya gwetha mũhotani wa namba 3. Bao ĩno ya mũmwe ya Murang'a Seal irabungirwo ni Victor Haki ndagĩka-inĩ ya 73 gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ, na ni ndagĩka 3 tu thutha wake kũingĩra kĩharo-inĩ kuria araingĩririo ni coach munene Yusuf Chipo nĩguo kuongerera rũhonge rwa ugwimi mayo. Itemine ria gwetha bao, Seal iria irahonokire ciarĩra gũikũrũka ngathĩ nginyagia rigi ya NSL kĩmera-inĩ kĩrĩa kĩrathirire, irainukirie mũigana wa ciringi 750 gũkũ timu ya Mara Sugar iria irairikirie namba 4 igĩtugwo na mũigana wa ciringi 500. Athaki aya a Seal rĩu maratanywo gũthiĩ gũikĩria kwa ihinda rĩa ciumia 5 mbere ya macokereirie meharĩrĩria ma kĩmera gĩũkĩte. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Nawashukuru vijana kwa kung'ang'ana sana, na nawashukuru sana mashabiki wetu kutoka Murang'a kuja kutushangilia. Kwa kweli haikuwa mechi rahisi, na kiukweli vijana wa Murang'a tumejaribu sana. Maana tanzia niingie katika timu tumekuwa na mwenendo wa kutaka kushinda kila mara. Na so leo tumebahatika, tumefunga bao kipindi cha pili na tumebuka na ushindi wa namba 3. Pembeni huko jaribu karuzo wake hapa Joseph.
Noria ware mugwimi wa timu ya Harambee Stars Boniface Ambani niwe muikaririgete mweru wa timu ya AFC Leopard na ni thutha wa gucagurwo ni ajumbe a timu ino mihango-ini irira hanikire ira kiharo-ini gya Kasarani guku Nairobi. Ambani uria wathakire timu ino ya AFC Leopard miaka-ini ya nahau kabere aracagurirwo ni muigano wa kura ngiri imwe igana ria imwe na kuota mungethaniri wake munene Enos Mutoka uria uragire kura 680 na igire. Newton Lime niwe uraiyukirie giturwa kia muigi kigena thutha wa kwigwatira kura 676 guku Isaac Mulindi akiganira na giturwa kia mwandiki munene thutha wa kugia kura 656 thutha wa kuota Robert Situma na Irene Sitawa aria maragire kura 534 na 423 mutaratara-ini ucio. Go to the mashinani huko chini and we can get those players, nurture them and build them and have a strong team. I'm leading a vibrant team, a team that is the only team that can fill Nyayo National Stadium, can fill Machakos, can fill Dandora and can fill any stadium in this country. Well, so much we have to expect from me and the office, the guys who have been elected. So the work starts immediately tomorrow. Because you need to understand the league is over and we need to release the players. We need to know who is remaining, who is coming in. So much to be done. Na thirikari yugite Kenya ni hariririe guthagania mbitika cia CHAN iria itanyitwo gukambiriria mweri wa kanana mwaka uyu. Ni uhoro rekereirio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi hindi ya guthurima waki wa kiharo kia Ruringu county-ini ya Nyeri kiria waki wakio wajitie ugitanyo kurika mweri wa mugwanja mwaka ukite. Theuri wa Bogo no tuhariririe ripoti ino. Thirikari ni hinyiririe wirutiri wayo hari guthagania mbitika cia CHAN mweri-ini wa kanana mwaka uyu iria igathaganio ni Kenya ngwataniro-ini na mabũrũri ma Tanzania na Uganda. Mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi niwe wiranire hindi ya guthurima mwaka wa kiharo kia Ruringu kiria kiri kaunti ya Nyeri kiria president erigite kwiranira aricera-ini gitaru-ini kia Mount Kenya atigigwakwo na kirike rungu rwa mwaka umwe. Kenya ni tuhetwo mweke wa host the finals iria gathakirwo kuria Kasarani. Na ni undu woguo iharo citu ni ndiku, Kasarani kiharo ni kiriku, Nyayo Stadium haratigarite ni perimeter wall na ni guthire rathira by mad ni gakorwo ethirite na ingi cirabatarikana ni undu wa practice twina kiharo kiria kia Ulinzi ni githiru na kia Police Sacco na ingi igiri ci hau Kasarani. Kiharo giki kiria kirako rungu rwa maabitha a mbirarũ wakio ucokereirie thutha wa gukorwo gikururitie kwa hinda ria makiria ma miaka 8 ta uria mwandiki mukaru ministry-ini ya mbirarũ Patrick Mariru aratariria. Tukinyitania na sports ministry ithuĩ ta Ministry of Defence ni tukwenda kuga otoria commander in chief tando ithuĩ haria turi Ministry of Defence uria commander in chief auga ndũngĩruta ona karore kana ona kanyamu kariku you implement what he has said. So for this one andũ a Nyeri siria muno ni kurika na ni kurika uria munene wa bũrũri araugire. Mubunge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge akiuga waki uyu ni uhete mbeũ njithi kuma Nyeri mieke ya mawira na anake na iritu ona korwo aria mari kuo thaa ici ni wira ukonie mbao turi na andu 62 marathukuma guku o muthenya na ithuĩ tukeuga ati na riu twauma hau uhoro wa mbao kwambiririe gukorogwo wira wa gukorogwo ni ukoragwo na andu aingi na koguo ni turera anake na andu aitu aria marigicĩirie guku andu a Kiamwathi andu a Ruringu ona andu aria Mukurwe ona andu a ciara-ini ni wira wanyu na inyu andu ethi kurokaga kiroko kwandikwo wira. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Hau mwiroreri ni tukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inooro miaraho twaucokera ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku mohoro mangi ni wona ciehanda thaa 10 ni Njeta Kate Muthoni ngakwendithĩria miaraho miega.